Na riu ri mwaragia kiruga kiriku riu ku Nduga ne ndamenyete ruga yaku kwao. Riu twaria na sister yake ya muthuri ri tugacoke tugagicokano. Ni twakinya handu ngena riu ni ndaremwo ni muturire uyu. Ni toni arehe mwiki ungi. Twatuika tumieri. O akwirire ni arahikania. Na ye ni arahikania. Riu athire akire mwiko utani. Ni maku. Ndi kuria murutire ku twaikaraga. Riu ngiona riu maisha maya nini ndaremwo maninyari. Riu njuri atiriri. Riu culture hawa ni mahikagia mutumia makiri omwe. Ni mahikagia. Na we wa kiuyu uguo. Na none ndajirite. Ndambite kunjira. Weciagie ni tana guku. Ni tana guku. Ni tofauti. Na kurumia guta nikiri miega na nikiri minene. Kuri maginya hari uhotu wa kuwika atia. Ugukinya. Riu ngiona mutwe ni wanditwira nie ngiura na kuu. Ngiuka Kampala. Ngikara kuu na mwana kese wakwa first born. Ngimutwara cukuru na kejia guthoma. Ngi hau mathina-ini ukacagaca-ini no ndirageria gucenjeria ya gucoka Kenya. Ngiona ni ndona kamweke ngicama na muthigari tugikara nake. Akindungatira. Tugikara nake thikaria nake ngimura ni ndeigua ngoro yakwa nenda kuinuka. Akija mbere wainukite kwanyu ri reka twambe tuthie gwitu. Muthigari riu mu ako Uganda o ni Rwanda. Akiona riu niona mutumia. Tugithikinya kwao. Tugikara ta wiki 3 uguo. Tugicoka wira. Riu tukakinjira tondu twagithire gwitu ri ndendo thi kwanyu no rico. No ricoka. Riu ndoka guku tu mwaka wa 2003 ri ndoka ri ngikora mami na ngikora baba na sister ciakwa na brother ciakwa. Ukimahe karugano. Ngimahe karugano. Riu baba itu akinjira atiriri hindu tari kundu guco. Nduracoka. Kimuria na cio ciana kinjira we horera. Riu mucii ni wanya ndaikararagio. Tungikihorera ngikihuruka. Riu guikaraga guku ningi ngikara ngigua hai muturire uyu ri. Ndigwikara ndi wika. Ngithi kwa my sister. Tuikara nake na kuu Dagoretti. Ngiona muthuri. Ngihika. Ngigia kana karia ndina ko thaici karia ka mwisho. Getagwo Dennis Gicuru. Riu ndagia kana kau ri. Muthuri ucio twaikaria nake. Miake 7 acoka arakua. Riu arakua ni ndiragitigwo na kana karia. No hoyaga Ngai ciana ciakwa ingigiciona no ngikene muno. Alright. Tondu ti wendi wakwa ndikimatige. No mathina aria magikoraga mundu. Ni ndona ni ugereire karugendo we. Riu ciana ici ri ici nya itigarite kuria ri. Ni 5 citigarite. 5 ni iri tu atharikana. Aire tu ni iri. Twine 3. First born waku no wokire nake na guku. Riu ciothe cikire mwana cikire ciana 7. Riga first born no wokire nake. Ndina ke guku. Akogwe we na guku. Ucio na guku. Okay. Na andu ake. Ni agite andu. Hari umweta kwa atia. Kuna Kalisti Madaya. Kalisti Madaya. Madaya na Kevin Madaya. Na Marion. No cio ngenda mwitete Wambui. Madaya. Kuma gwe Kalisti he mwana kiogi. Kuma he Kalisti he Kalisti riu ni muiretu. Twimeru he muiretu hagoka mwana hagoka ningi kiria. Aya ucio ngi. Hagoka mwana ke. Etagwo Njenga. Hagoka Wambui. Aya ni akiriana ni hari tandikite. Ndina Kalisti. Marion. Njenga na Wambui. Na Kevin. Kevin you. Kevin yo Madaya. No wa mwisho haha. Hau wa mwisho. Ni kahi ni Njenga. Njenga no wa mwisho. Njenga ri wa guciarwo ri. Riu ndingiririkana. No worire na ku 203. 203 niguo ndakinyire Kenya. Niguo wakinyire. Mwaka wa 2000 niguo ndaimite na ku. Ngithinika uri mundu agithinika. Koguo Njenga no wakimuciarite koguo Njenga ni mundu mugima. Thai ona acio ndatigire ni ciana nene thaici. Ni andu agima. Na muthuri etagwo atia? Boniface Kalisti. Kalisti. Kuma Uganda. Wena wake manyerete kugeithania uria mageithanagia mainamireire. Ni ndamenyete. Na ni wainamagirira. Ni ndabudithitio ni mami. Wakinya na ku wana ku. Ni afudithitio. Riu wacoka na guku ni wakeinamirire ringi. Ndiacokia kuinamirire. Guku kugeithanagia. Ngikara uria tugeithanagia guku. Riu ri ni njui ngoro yaku ndiri yakeiganira. Tondu ciana ici ni nyingi muno kiria mundu atekumenya kuria iri ciana 5 ngoro yaku ndingihuruka. Maitu ni hoyagira kana gagaku muno makiria ciana icio cioneke.
hoyaga iguru hoyaga utuko na muthenya ciana cioneke ona nika kira Ngai reke magiuke ndimone ndi muoyo ni toro tari baba wani akure tu 12 riu nora ni ndigiendaga ciana cigake ngwa ndikiri muo ndikimone tondu tau ndakionete ciana igiri agicoka Uganda nigwa cio ngimaciirwo ku ndikimonete ona ndikimoi na tugicoka tukiona mbica thimu-ini no yonetwo ni mwari wa nyina no mwiritu wakwa uria munini akiona mwana kiandikite Karistu Madaya no na mbe otwagaria mbica otwagia kumicaria namba ya thimu tutionaga no ni tuonaga mbica ya mwana ucio na tukona ni woyu no ritwa ndakiheanaga namba cia thimu Karisti akoragwo tachi-ini riu tukiona akimuona agitutumia ni watuhirio horo cia gitura njira ni kuoneka tondu ni ambeia gwicomora no na gutuika namba yake ndakiheanaga ya thimu ndacomoraga namba ya thimu no mbica ni twakionaga biu nyina murakajira niwe mwana wakwa aikarite thi hangi ukona maithikiri-ini hangi ukona arugamite ni uyu ya mwana kio cio mwe acengi matiikaga ati matirutaga twina muciari wi guku uretha ciana ciake Karisti Madaya mundu gwitwo Marion Madaya Kevin Madaya Jegana wa Boy all the way from Uganda kundu gwitwo Bare Toro Biginyanya Biginyanya kwa ni muci kuria Biginyanya na natumai watu wa Uganda pale mnatusikiza kupitia Kameme FM, Kameme TV na Facebook Kameme. Kama mnatusikiza ama mnatupata, kuna mama yenu yuko hapa Mary Waboi ni Jane Duta Jane Duta ambaye alikuwa ameolewa na Karisti Boniface Karisti kutoka kule Uganda. Kwa hivyo kama hawa watoto wanasikiza hii program waweze kuniandikia kupitia Manyari Original Fan Page. Kuna namba iko pale, unaweza ni WhatsApp ama pia unaweza ni inbox tuweze kuwasiliana. Maitu era uko nekana kanya kamwe dakika imwe mwanirie na ciana ici ciaku aya no mbere yo ndenda gukuririkania ni ndiroka riu kwambiria kuneana ing'otore ndenda paybill number ni 306566 306566 account name andikade mwake amount ikira igana rimwe no ririkane ciringi 300 he mundu umwe twenda unominate aheo ciringi 50 na tungienda ikorwo ye muciari muno no kungikiaga o spouse kana mwana waku tuthi mwena uria nyina wa Karisti. Yes. Leure. Ndeda wale uroreta kamera na ore. Ni joyo Ngai ni agutaithia. Waririe ciana ciaku. Leure ukumaria na kindu ni uririkana kiganda. Udirikana getha no njarire Githweri. Aya na no waririe Githweri ucoke ukahutia hanini kiganda. Ici niguo ndeto ino yakinye. Aya uroreta kamera iria waririe ciana ino oneno. Ayo aya nyambiriria watoto wangu niliwaacha huko Uganda kwa mashida tofauti. Nawaomba mahali wapo, mahali mko mnipate kwa Kameme. Niko Kenya, naitwa Jane Duta. Nilikuwa nimetoka huko sehemu, tulikuwa tunaishi huko sehemu inaitwa Ngong. Lakini huko tulihama tukakuja mahali inaitwa Kimbo Ruiru. Nonya de malio me kuria kundu gwitagwo Biginyanya. Umataririo mere wa matigire ku Biginyanya tiguo. Yes. Njiri na Githweri. Yes. Mimi nawaambia niko hapa Kameme, ninawatafuta Karisti Madaya, Kevin Madaya, Marion na Mary Wamboi na Peter Jenga. Nilikuwa nimewazaa, nilikuwa Mkenya, lakini sasa vile nilioleka huko nikarudi nikatoka huko nikakuja huku Kenya kwetu. Sasa nawahitaji niwaone watoto wangu, jumla nikuwa mzazi, niko na kilio ya watoto wangu. Na nikiwaona nitawafurahia na nitashukuru Mungu. No mahutiri hanini tunakiganda omere ni umendete ni amasalini. Haudi geririkana kiganda hukumera. Ona hanini. No dirikania kumageithia. Mageithia tu. Mutiene.
Yathirira. Maithanagio gumutieni. All right. Na makwira burai. Okay. All right. Ucio ni muciari wa Karisti Madaya, Marion Madaya, Jega Wambui na Kevin Madaya. Aikithio ni Boniface Karisti from Uganda na maikaraga kule gwetagwo Biginyanya Bare Tororo. Kama mnatusikia mahali popote mpo, na ningependa muweze kuwasiliana nasi. Nyina wa Boina Jega na Karisti. Yes. Ngai amurathime. Ameni. Gura tugwikare. Ithuĩ nĩ tũkũmũhe riboti, nĩ tũkwambĩrĩria. Na angĩkorwo wĩna information ingĩ ũngĩthiĩ ũririkanĩri no twandĩkĩre githĩ tiguo. Rĩu tũthiĩ na mbere na kũhoya. Cũcũ wa ciana. Rĩu ũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Hiyo ndingĩtiga. Githĩ tiguo. Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega. Ameni. Rĩu ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa wanũngarinia kũmwĩra tũgwĩka. Ithi twacokia ngatho. Ũthiĩ ũngeithanĩrie wanjĩra nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kimbo. Kũrĩa kĩanda gwĩtagwo Jackson. Hema yako ũikaraga harĩa Kimbo. Itũra rĩmwe na wa Janet. Wa Janet Martin. Nĩ ndahamenya. Nake hema yako wĩ haha mbere ha borithi-inĩ waingĩra barabara-inĩ hakuhĩ na Thika Road rĩ. Etagwo Fabian Jojo. Nake ageithĩke na mũtumia wake. Nĩ mũkumĩra hau tũcemanie hĩndĩ wengi. Thank you. Tabarĩra ya Janja na tũthiĩte oro wega na ucio nĩ mũciari ũretwo Mĩrũ Wambui ũrĩa arĩ nyina wa ciana icio ciothe twerwo. Na kaũndũ nderuta na mũtumia ũcio nĩ atĩ gũkũ gwathũka thiĩ kũu kũngĩ. Maica nĩguo mendaga tiga gũikara hau wĩthikĩire ateugaga atĩ anga nĩ gwathũkire. Na igua mũthoni gwathũka maica ũgathiĩ na mbere na ũgatiga gũikara hau wĩthikĩire ta mũndũ ũcio tarĩ we wagũkuĩire muoyo waku. Ũgathonga. Nĩ ũrĩcemania na ũngĩ ũrakuona aitarĩ ithori nĩ gũkena. Katiguo mũheci. Nĩ ndoiga rĩu gũkũ gwathũka mũtumia ũcio rĩu nĩ ebangangĩte. Gũkũ gwathũka mũndũ agatiga gũikara hau atĩ ũkuĩre hau. Ingĩra my brother na ihenya. Rĩu kunĩka kwa mũiko tikuo mũico wa kũruga ngima. Rĩu ona korona waikarĩre ona harĩa rĩ. Ithe ndũkuona ũgĩkũrĩte mũno weta. Ũgĩkũrĩte ta weragwo ta igoti rĩa kandara na thutha. Ũgĩkũrĩte mũno. No nĩ wega mũndũ agathiĩ akĩyumagĩria. Otherwise ithuĩ twĩ sawa na ndĩrenda tũthiĩ na mbere na mwana na mũndũ ũyũ na maũndũ ma siasa rĩu ndĩronire nĩ marathirire na mũndũ wa kĩrĩa na no wĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Siasa nĩ irathirire. Rĩu rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda advice yakwa ingĩenda gũkũhe na ithuĩ anarata wĩra ũrĩa ũrarutaga rĩ ndũgatige gũthiĩ na mbere na kũruta. Ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũruta ũndũ ndũĩyo nĩ gũkagĩtaraia gĩkoiga nĩ gĩkũrara. Rĩu rĩ he kaũndũ ũrekire na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩandutu. Kĩandutu. Rĩu rĩ ngetha kĩndũ kĩa mbere nĩ mũrekire Thanksgiving ona kũhana oro ũguo. Ngai nĩ endaga mũndũ gũcokia ngatho tondũ kura icio waheirwo ciarĩ 200,000 make. 12,150. Igakĩrĩ kura nyingĩ biũ ona convertwo ciĩ mbia kĩrĩ mbeca njega. Icio nĩ kura ciarĩ nyingĩ na nĩ wageretie na tũgakiuga asiyekubali kushindwa si mshindani. Na tukire congratulations mũndũ gwĩtwo wa Mũratha tondũ we wagĩtuĩkire mũhotani. No nawe rĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũruta nĩguo ũrakĩnjĩrie. Thanksgiving mwamĩkĩire kũ? Saturday ndarĩ kũrĩa Kiambu prison. Nĩkuo mwekĩire Thanksgiving? Nĩkuo ndarĩ gũcokeria Ngai ngatho na ngĩruta anake igana ũna ngĩmarĩhĩra cash bail. Tukĩmatwarĩra indo iria makĩhũthagĩra tissue, kĩbandĩ, ndawa cia magego na ngĩmahunjĩria na makĩhonoka anake more than 50. No nĩ tha nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Nyarĩ. Ĩyo nĩ njera ĩmwe
na anake ethi nĩ ta anake makĩria magana o tondũ abungu arĩa mekũu nĩ 800 rĩ athuri ndigwĩcia nĩ makinyĩte 100 acio angĩ othe koguo acio angĩ nĩ anake makĩmenyerere Ngai witũ aigue tha na arĩa angĩ rĩngĩ makĩnyitithagia ciana ciene nĩ ũndũ wa ũhũthũ ti wega arĩa nao mendagĩria ciana citũ indo iria itagĩrĩire ti wega na kũrĩ ona maũndũ maingĩ mũno tarĩu ona kwa mũthuri wa kũu gwitũ na nĩ twahetwo ũhoro nawe mũthuri tũkũrĩte tũkĩmenyaga ũrĩa ũĩ mũndũ wa kwanyu harĩa Gatũkũyũ mũthuri ũtarĩ mũndũ angĩũrĩirie ũndũ eka ũndũ atigĩtie kanini etagwo Njogu ndikanĩka mũgũnda kendaga gũthiĩ Nyarĩ maũndũ macio mũheci nĩ makoragwo mekuo na fitina nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ nĩ ũru 90% ya andũ arĩa makoragwo njera rĩ makoragwo rĩu makoragwo marĩa andũ cira wake nĩ tũkũrũmĩrĩra na andũ itũra otherwise ndahirwo ngeithi ciaku nĩ meroragĩra nĩ makona TV nginya kũrĩa kamĩtĩ tũrĩthiĩ kũmacera nginya rang'ata njera ciothe tũrĩthiĩ kũmacera na wĩra ũcio wa njera ndigũtiga tondũ nĩ Ngai wanjĩtire ningĩ rĩ Ngai witũ tũragwo nĩ wa ihinda rĩngĩ nĩ wa tha nyingĩ na ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire na makĩria Ngai ahonokie mbeũ njĩthĩ na mĩke wega rĩu naguo kũrĩa Kĩandutu rĩ ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩhoya kura ngĩcemania na anake na airĩtu a Kĩandutu na ngĩkora nĩ mekĩte maũndũ ma gũthondeka ndwara gũkĩndana anake na airĩtu ngĩhinyanĩrĩria na ngĩmaigĩra saruni igĩrĩ furnished koguo next week nĩ tũkũhoya mambĩrĩrie wĩra na ndĩmarĩhĩre rent ya mĩeri 100 rĩu manjie gwĩthũkũmĩra Kĩandutu nĩ kwa andũ arĩa hinyĩrĩrĩku na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta anake na airĩtu aingĩ ma-courses merutagĩre hau magathiĩ magĩkaga atĩ nao aya angĩ moĩ-rĩ magateithania nginya kũhakana ndwara indo icio ciothe nĩ ngũrĩte dryer blow dry chemicals koguo ngũmane fully furnished next week nĩguo tũgathiĩ kũhingũra no karohe nĩ gũkũhũrĩra gũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na kũrutĩra Ngai wĩra na kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩguo kũrutĩra Ngai wĩra thank you so much rĩu rĩrĩa twaranĩrie na mũndũ na mũthuri wĩ haha rĩu nayo ũthiĩ ũharĩrĩrie andũ acio angĩ asante sana na mũndũ ũgwĩtwo mzee Macho-inĩ kũrĩa gũgwĩtwo mĩtĩ mĩingĩ ageithĩke mũno nĩ twamũgeithia na ngeithi cia mwanya mũno na mũndũ ũkuona Njoroge wa Macho-inĩ onake ageithĩke mũno erwo ithuĩ twĩ gũkũ tuko side rĩu rĩ my brother wĩtagwo ndiĩ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Edward Waititũ wa Karanja Edward Waititũ Karanja kuma kũ njikara Mombatha kũndũ gwĩtagwo Mikindani Waititũ Karanja no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno nĩ ngavana kũrĩa Mombatha rĩu maigua ũretwo Waititũ na nĩ kwarĩ na magĩgwĩta ngavana na nĩ ũrathiĩ ũkũhana to ngĩingĩha mwĩrĩ nĩ Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo o Waititũ tondũ Waititũ ti single face nĩ Ngai nĩ three face rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Edward Waititũ kuma Miritini rĩ egũkũ nĩkĩ gĩa kũrehe njũkĩte gũkũ gwetha maĩ mama etagwo Monica Wairimũ Kariuki kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Njabinĩ Nyandarua itũra rĩtagwo Rwanyambo na orire mwaka 1998 orire kũ Ngong Town nĩkuo twaikaraga nĩkĩ gwathire na mbere mũndũ gwĩtwo Waititũ kana amũtigire mũigana atĩa niĩ nĩ mũkũrũ gwitũ tũrĩ atatũ na ndarĩ na kĩndũ mĩaka 8 hau ũguo na aumire agĩthiĩ na agĩthiĩ up to date nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka ĩyo nĩ mĩaka 24 ĩrathiĩ 24 nĩ mĩaka 24 ĩrathiĩ ũrĩa ũmwe wanyu mũnini aiganaga atĩa arĩ na kĩndũ mĩaka 2 ũguo kana 3 ĩrathiĩ na rĩu aigana atĩa ici nĩ mũndũ mũgima na nginya family yake mũndũ nginya na family yake rĩu rĩ akĩũra koguo rĩire Ngong mwatigirwo kwao my mom nĩ ambĩte akahika kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Ũthaya kũu nĩkuo
agĩire ciana igĩrĩ, niĩ na my sister ũrĩa ũjokete. From there nĩ acokire magĩtigana mũthuri ũcio na agĩtũtiga gwĩ cũcũ witũ, agĩũka Nairobi na akĩhika kũngĩ. No ngwĩciria rĩu kumania na hau ngwĩciria nderĩte mũthuri atĩ nĩ arĩ ciana ingĩ mũciĩ. Rĩu rĩrĩa tũgĩrire agĩtũrehe kwĩ mũthuri ũyũ nĩ manjĩrĩ kũhĩngĩcanaga ũguo. Ona nĩ muoka. Especially nĩ ona nginya he kĩhĩ. Nĩ ona nginya hena njamba haha ena 3 face. Nĩ gũgũthũka. Kumania na hau rĩ makĩanjia kũhĩngĩcanaga ũguo nĩguo aumire na agĩthiĩ once na ndarĩ acoka na ndarĩ aiguĩka ya. Na rĩu amũtigire kwao? Atũtigire rĩu kwĩ mzaya ũyũ? The father to my brother. Kwĩ mzaya ũyũ? Yeah. Alright, kĩrĩria ro hau. Gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Edward Waititu Karanja kuma kũrĩa Mombasa Miritini. Watu wa Mombasa Miritini, hamjambo. Na nĩnjũĩ Mombasa nĩ mũrathurana mũthenya wa rũciũ. Kura yaku nĩ yaku? Korogwo ya Jabini. O nĩ ya Jabini. Nĩ wathuranire? Ĩĩ ndathuranire. Haya, andũ a Mombasa mũgagĩthurana na thayũ, na andũ a Kakamega mũgagĩthurana na thayũ, na Kachariba kwĩna kũndũ kũigana na gũtathuranĩtwo. No mbere ĩyo nawe ndĩrenda wĩbange na Farmhold Ventures arĩa mena broti kũrĩa mũigana wa 50 by 100 iretwo Sagana Fortune Gardens harĩa handũ hetagwo Rukanga. Na Njenga taũkĩria ũcio tondũ rĩu ahota gwĩka maũndũ matarĩ Njenga okĩra. Okay. Toro nĩ ũrĩ matharau mbere ya andũ Njenga. Gwera gũkũririkania atĩ 50 by 100 ndwendario ciringi 450 ici ũkarĩha nini ciringi ũrĩhage oro kahora. Ndĩrenda we wanĩrie na Farmhold Ventures tondũ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ kũndũ kũraikarwo mathukuru na mathibitarĩ mekuo. Ndĩrenda wanĩrie na kũhĩtũkĩra 0704 0704333 0704 kana wanĩrie nao harĩa Ruiru Doctors Plaza ngoroba yake ĩrĩ opposite Cooperative Bank kũu nĩ Ruiru. Haya, rĩu ningĩ ndĩrenda we nawe wĩbange na mbeca. Tau mũndũ Waititu wĩkaga atĩa? Niĩ nyendagia ngari kũrĩa Mombasa. Haya, rĩu tau Waititu ena ciringi 300,000 angĩkorwo mũndũ wĩ chonjo mũno, tondũ no ahote kũigĩrĩra gakari kanini akagũre endie na acokerie mwene arĩkia kwendia. Mbeca ciringi 300,000 no cigũkũrutĩre wĩra mũnene mũno, na kĩo ndĩrenda we wĩbange. No mũthenya wa ũmũthĩ it's a special day, ndĩrenda we woe mukanya gaka ũrathimithie either mũciari kana mũtumia waku kana mũthuri waku kana mwana waku na ciringi 50,000. We waheo ciringi 300,000 we ũmũike nake aheo ciringi 50,000. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 306566 306566 account name wandĩke demo wa K amount wĩkĩre igana rĩmwe 306566. Na ũririkane grand draw ya 500,000 Kenya shillings tũkĩrĩkia. Rĩu we ndĩrenda we wĩbangange na grand draw ĩkoragwo ĩkĩmata wĩkĩrĩte maita maigana. Ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ noguo mweke waku ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. 306566 account name K amount igana rĩmwe. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Waititu. Rĩu rĩ mwatigĩrwo mũthuri ũyũ rĩ rĩu acokire agĩka atĩa? Mũthuri ũcio ndatũiyũkirie ũrĩa rĩngĩ mũciari akĩiyũkaga ciana ciake. Koguo nĩ tũikarire tũkĩhingĩcana nake mũno na tũgĩcoka niĩ ngĩehera ngĩtuĩka njui hũre ndĩrĩ ona mĩaka ĩyo 8 ũguo ngĩtuĩka cũkũra kũu Nairobi Ngong. But koguo ti kwenda rĩmwe wonaga cũkũra igĩkorwo yeah, I know the situation. But Ngai nĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Na no Njenga nĩ ũrona gĩtoero na mũthuri ũcio ũrĩa smart na te hĩndĩ arĩ cũkũra kũmataga atĩrĩrĩ harĩa situation ĩrĩa ũrĩ thaa ici rĩ ti ũgakorwo wĩtĩkia atĩ ti ũgakorwo rũciũ. Your current situation ndĩngĩ define ũgatuĩka kĩ. True. Agĩkorwo nĩ mũthuri ũyũ you're looking awesome. Thank you. Na nĩ wagĩire andũ. Ndĩna andũ. Na twana na wendagia ngari. Na mũtumia ndĩna ciana. Na wendagia mĩtoka. Na nyendagia ngari. Nĩ mũndũ wĩtagwo Waweru wa Everide. Yeah. Na akendagia ngari. Yeah, ndĩmũĩ. Rĩu rĩ we ũgĩkiumĩra ciana ici ciake ici gũciarwo nĩ mũthuri ũyũ nacio wacitigire. Okay, rĩu tũrĩ gũkũ Ngong Town tũgĩthĩnĩkanga ũguo rĩ harĩ my cousin wokire
wao ikuria mami ahikite kuu Ngong'u no wakire agikora situation ule yahanire agitucokia kuria kwa my mom na riu tugituika ni tukugayanwo ni uthi mwathi na tata uyu ngiathi na u from there ni ndacokire ngiandikwo wira wa kurithia ngigira mbe yakwa nicio ndaingiri nacio kiba kiingira cukuru so ngithomete uguo na mathina ngacoka ngagithii Mombatha kwiyethera no my mom ndingimumenya nginya umuthi uyu ona ndaigua story yake riu murigo ucio ngaigua ukindituhira tondu riu nona ni mukuru ona okorwo aria ni agima no ringi kwagia kaundu ni no ni niguciria ringi ni mukuru ni kurakararakarire akiumagara ndiciragia ringi mathina tau no mutumia ucio guikarite haha ri ambire akihika Uganda ni ndaigua ambite agathii Uganda koguo ni ambite kugeria handu hangi agithie na kihi kimwe athie kuwa agecarikia cigana ithano ukigia riu mbara akiumagara oima kundu gwitagwo Tororori agiuka tauni Kampala akigia muthuri ungi muborithi aicoka agikara akiona kuu ningi ni kware thina agiuka na guku mucii akirwari emuri aicoka akihika riu ciana icio ciahareire ri ni hari Uganda gutire njanjo ngucia ni metha mamu wao so I believe ona muciari waku ri ni kurakararakarire handu safe ni uguo ni gwetera gwitikia ati handu safe riu ndenda wikio guo umwaririe we introduce umwire we maitu ajira etagwo Monica Wairimu Kariuki mura we maitu Monica Wairimu Kariuki na waimite Njabini nini ni kihigia gukira gikuru mundu gwitwo Edward Waititu na watu tigire na tire na thina na ijue ni mathina mokire kuri ori wire kwa njanjo ta mwire uguo we maitu Wairimu njitagwo Edward Waititu na nijukite guku wa team njanjo ugwetha thutha wa miaka mingi Ngai ni turathimite tutingi complain na ni ndiragwetha aikorwo ni uraigua kana he mundu uraigua na ni akui ni akinyire team njanjo all any means tunaweza mpata guku kwa team njanjo kwa Kameme ethe Manyari niguo tucokea kuonana na maisha mathii na mbere na ndukaigue wina thina ni tukwendete oguo kuri mwerewe mutire na uru nake ta mwere ithu tutire na uru nawe tutire na ciuri tungikuria undu uria tungera no gukuona tu na ringi tukire na maisha maria tukiri namo alright tucio ni mundu ugwitwo Edward Waititu Karanja Karanja ni Mayan Kore waheire kibandi that's very good na riu Njabini ni werega guthii cucu yao cucu ndariho na Njabini ndirigite guthii tondu ndi na ringi na muno ndi na maundu makwa maingi me Mombatha family yakwa iku no riu gukiri na niko ciakwa ni twarangagia nao but ni ndeciriria hihi ndauma haha no nginye kuo aivira kwa ni kuhota no kwarema no gucoka na Mombatha alright riu ra tugwika ri nini njuma mwanyu tukumuona kabisa tukumuona na ni njui Ngai witu na mibango miega amina na ni njui ni mugakena ugikona mukuru ni muno tondu ringi mundu muciari wa mundu reke ngwire Manyari bata na ndari bata tondu wa utinda ukimuona hau he hingo ikinya ukaigua wi down muno kana ukaigua na ringi ona mutumia ungi muikie na kwende atiari ni uri kinya handu mundu ngenda ndagikwenda muciari wendo wa muciari hau no ringi ni muthia agwikirira gathani hau agakwira uguo Manyari ndurumarume nduke nguongerea karia riu tumaundu kwendo wa muciari ndungihana na wa mundu ungi ona uriku na ni uri kinya ukaigua winyiririkite ngoro na uguo na mena aciari na ni moe kuri aciari mari ungi ma advice mundu agaikara akingetagia mamu wao na baba wao mundu agaikara akingetagia mamu wao na baba wao no ndungi andu anini ni matige gwitegemera indo cia muci tondu maybe naguo cio no undu ungi ungituma maundu matari mega miciini magoka mundu athoma kaumagara guthi kwiyethera ugathi ukeyethera
Okay, sawa. Nĩ tũrĩ banga ona warĩria andũ anini. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngari ĩrĩkũ rĩu mũrendia mũno? Rĩu tũrendagia Prado nĩ ũndũ wa campaign. Na nĩ tũrehoka no tũgũkĩendia na no ngũkwenderia. But then rĩu tũgũcoka rĩu twendie rĩu haria na andũ icio nĩcio cikũgũrwo mũno cia. Ũyũ nĩ arenda gakari ga ciringi 100 rĩa twendi nĩ kũrĩ? Nĩ akuongerera reke arĩ marĩme kidogo. Twarwo mbeca ici nĩ ũkuongerera. Haya, rĩrĩa thiĩ mwena ũrĩa mwarĩrie na mheshimiwa nĩ akwĩra tũgũbangana. And all the best. Na ndoka Mombatha rĩ nĩ ngũgwetha. All right. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Edward White Tukaranja na aciari nyina wao Monica Wairimu Kariuki. Agĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ tũĩ rĩngĩ nĩ pressure ya mũtũrĩre yaingĩhire ũkĩona wambe ũthiĩ handũ hokuĩre hau. Nĩ wekire ũndũ mwega mũno handũ ha kwĩruta muoyo kana kũruta ciana muoyo kana kũgera mũndũ ngero nĩ wekire wega. Wherever you are, harĩa hothe ũrĩ, wĩyumĩrie. Nĩguo mwanake ũcio akiuga nĩ amicaga wendo wa mũciari. It's very important. Agĩkorwo mũndũ gwĩtwo Monica Wairimu Kariuki kwanyu nĩ Njavi-inĩ, rĩu nĩ waciarire mwanake wĩtagwo Edward White Tukaranja nĩwe first born, icio ingĩ cikĩrĩ ho. No nyende wĩyumĩrie. Ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ, na no nyende kwarĩria especially anake na airĩtu arĩa megũkũ Nairobi na rĩngĩ mũciari ekũrĩa matũra. No nyende waragĩrie mũciari na ũkamũmenyera hali, ũkamenya ũrĩa kũhana katiguo chano. Nĩwaigua ũcio we reke ngwĩre gũtirĩ wendo ũguo rerwo ũngĩhana na chano na wa mũciari mami wa mũndũ. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Muthoni, gũtirĩ wendo ũngĩhanana na kwaja especially mawendo maya magũkũ Nairobi. Gũtirĩ wendo ũngĩhanana na wa mũciari. Koguo nĩ wega ũkamenyagĩrĩra mũciari na kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kĩrĩ bata. Mũciari no akũrume na no akũrathime. All right. Njetereire andũ acio angĩ makĩingĩre na tũgĩbanga